na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri ino ni Kameme TV ni njitagwo Ndungu wa Mburu kuma kuria gicagi gia Karati na gicigo bunge kia Rari neno ni tafarira ya ri kiratha tukurehagira tafarira ino kuma rucini riua ri kiratha ithaa ria thinacara nginyagia imeria iteka ithaa ria thaa 3:30 thiini wa studio twina muthuri ti Kamau kuma kuria mwena wa Komarok ararugama eta MCA na twina muthuri ti Baina kuma kuria mwena wa Kikuyu onake ararugama eta MCA Kamau ararugama na kiama kia Jubilee nake Baina ni ararugama eta independent candidate turareria horo wegie magoti na maundu uria maregariura thiini wa bururi unginyita ngatheti ino ya Daily Nation karatathi ni ga ti ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya People Daily karatathi ga kana kaugite uhoro wegie African Union na gukorwo ati ni maugite ome na witikio munene muno ati bururi wa Kenya ni gukorwo ugitabania githurano kia mweri uria turorete na njira ya uma wanagania na ya thayo uguo niguo mundu ugwitwo Musa Faki uria ariwe muikariri giti wa ngwataniro ino ya Africa kana African Union augite ngwataniro ya Ngeretha European Union maroka marauga ithuĩ turona ni gukugia na gacagaca African Union magoka mauga ithuĩ turona ni gigutabanio uria kwagirire mukenya gwitikia atia reke njuge wa mbere Africa ita continent ndiagirirwo ni gutuirirwo matua ni Ngeretha kana European Union wa mbere andu acio matitwendagira undu mwega uguo muno wa keri solutions ciothe cia Africa no zizovirwo ni Africans sisi wenyewe kwa wenyewe ogo ni ta Mukenya problem ya Kenya isolvo ni mundu wa Uganda kana mundu wa Rwanda no guthi kugira ati Ngeretha tuthondeke nio mego tusovira solutions itu maheni maku wa mbere IBC kana thirikari itu ya Kenya ni kirite structures ciothe iria ciagirire gwikirwo international standard ya githurano kwoguo African Union de na hitie kiuga ati ni twike mitaratara yothe in place na twirede na githurano especially ithui andu aria memurengo wa president witu wa Kenyatta andu aria matarerede na githurano ni andu anasa mundu gwetwo Musa Faki araugire atiriri na onjetekerie tu haha thome na githungu ni tugucoka tutaure araugire he described the disagreements between NASA and Jubilee over election modalities as a healthy for a maturing democracy yani ni kuga gucanio icio turona ni njaga muno tondu uguo ni kuga andu ni maretekerio gukorwo magi ni mundu ni ara exercise democracy yake kuringana na uria watho wa Kenya ugite ni uhoro wa Makamau okay ndigiamba gucokara thutha hanini ri kiria-ini ri uhoro ni cio wa ndukurwa European nation ni gukorwo na ngahiha kindu kimwe ni ndiramenya Jubilee government thaici neigite mitaratara miega muno ya security muthungu ucio wa European Union ucio raria uhoro ucio ri no imundu ici cia mwena uyu ungi wa NASA mathiite kuria Ngeretha makamera riri ona thirikari nenda kuya githurano na nenda kurehe kina nenda kurehe haro koguo no ithuĩ Kenyans tuthia gundu wa mucena witu na kundu kuriku ithuĩ ni twitikirio Kenyans akone githurano ni gitigirwo Kenyans horo wa thungu guka kugaga ni gukugia ngahi hari na kwina president muthure ni anduri na ni arauga wega ithuĩ turi bururi wa Kenya bururi andu mathurite president wao nake ena machinery cia kuhota kurugamira githurano ari tayari kona gutire mundu ukoragwo gutire ngahi kauma koguo andu acio marumanaja guka kuga acio nio mararehe nio mararehe uhoro ucio andu wiciragia ni gukorwo kwina haro wagagu acio nio mararehe wagagu no wagagu ucio naguo ri no andu aitu marathi na kuu Ngeretha kuu America o aya na saya mathira enugo makiheo bia mathi na kuu ri maundu macio magoka na neno no tucokere European Union no ne okire rauga riri maundu ri ithuĩ ura turwana ni gugika atia ni guguka wega uhoro ucio wa gutuika ati maragucania hau no ndingienda kuiguana na muno African Union kuwa ni very healthy tondu ni very healthy no riria andu amwe guti undu mokira kiroko githurano gikaiwo mokira kiroko andu ni maume Kajiado macoke kwao mokira kiroko no na riu that is not healthy uguti ucio ti undu very healthy kuri andu a Kenya tondu kuri andu ataci mari Kajiado
acio meragwo atä mĩgũnda ĩno mwendirie atĩ andũ aya nĩ macoke kwao na nĩ tũĩ constitution yugĩte handũ hothe ũrĩ mũkenya Gũtirĩ kũndũ ũtangĩikara. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩikara. Koguo rĩ matamuci marĩa andũ mararuta rĩ ona atetia mararuta rĩ nĩmo mangĩrehe ngahĩa kũndũ kũrĩkũ. Koguo rĩ it is not healthy. Ti ũndũ healthy. Ũrĩa ngĩtaũra ũhoro ũcio wa African Union ũrĩa marendaga kuga atĩrĩrĩ Kenya bũrũri wa Kenya nĩo machuĩte democratically gũkorwo atĩ kila mũndũ kana we opposition kana we Jubilee nĩ ũrahota ku-express ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũngĩrora mabũrũri mangĩ ũguo wonaga na saa nginya makĩruma mũnene wa bũrũri witũ bũrũri ũngĩ ndũngĩruma na ũguo koguo marendaga kuga Kenya we have matured democratically na Kenya nĩ muongozo wa Africa koguo Kenya nĩ tũraheana muongozo ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa continent itũ ya Africa ũguo nĩguo marendaga kuga no rĩu nakuo rĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ ona gũtuĩka atĩ nĩ tũmatuĩte bado tũrĩ o haraihu nona rĩu IBC rĩ IBC 2013 IBC andũ arĩa marehire nginya chairman wao rĩ no andũ acio anaca magaikara ũnjĩre kana ũguo nĩ ũhoro wa democratic agĩũka makiuga andũ aya mũno ũngĩ makiuga reheni mũndũ wanyu mũndũ wao akĩrehwo harĩa akĩigĩrĩrwo harĩa agĩkithia gĩthurano no nĩ akithia gĩthurano no andũ matina cinda rĩ na mũndũ wao nĩwe marecirĩtie nĩ akũmatangatha nĩwe kĩrĩa rĩ rĩu mũndũ ũcio nake ti mwega. That is not democracy. Yo ti democracy. Nĩ democracy tondũ warĩrĩ Kamau. Hĩndĩ ĩrĩa thogothogo ya IEBC yanjĩrĩirie rĩ ona kĩama kĩa Jubilee no gĩacokire gĩgĩũka gĩkiuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũtirendaga IEBC ĩyo. Ona makiuga ona inyuĩ mũkiuga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Jubilee mũgĩũka mũkiuga na nĩ ngũririkana Johnson Sakaja nĩ marĩ na press conference makiuga ithuĩ IEBC ĩno ũguo ĩhana ona ithuĩ twĩna thĩna nayo koguo nĩ tũmĩeherie koguo rĩ hau hatirĩ democracy aya andũ arĩa mambĩrĩirie ũhoro ũcio rĩ mambire niĩ no ngwĩte ũhoro wa chairman tondũ nowe mamũrehete rĩ ndũkandĩkagwo wĩra gũkũ MD ningĩ agacoka kona rĩrĩ ningĩ rĩu ona gũtirĩ wĩra ũraruta haha Misambor gũtirĩ wĩra ũraruta haha mwega naguo tondũ no waregana na maũndũ marĩa andũ amwe marenda ucio gũthira Hassan rĩ agĩthiĩ naguo maraikaranga niguo njĩra kana nĩ democracy marauga ti njega Wabukati aroka naguo Wabukati agĩũka rĩ CEO rĩ Chiloba nĩ tendering maũndũ macio mothe nĩ mekĩtwo naguo na mũndũ ũrĩa wekaga tendering ĩyo yothe ĩti IEBC ona ti Hassan wekaga ningĩ maroka rĩu ningĩ maroka marauga ningĩ ũhoro ti mwega. That is not democracy. Democracy nĩ mũrorere rĩ ũhoro wothe mikakati yothe nĩ rathiana na mbere wĩra wothe nĩ mwega then we go on ningĩ ndũngĩnjĩra atĩ ona president ũmũthĩ auga Mr. Mburu ũmũthĩ nĩwe CS wa health ũmũthĩ we nĩwe CS nĩwe democracy tondũ kwĩna democracy binary akauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. That is not democracy. Democracy nĩ ithuothe tukamenyaga rĩrĩ akorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ uga andũ nĩ maiguanĩra ũhoro gathiĩ na mbere no ndi maũndũ mothe gũkararania ũmũthĩ nĩ gũkararania rũciũ nĩ ũguo nĩ kuga tũbuatage o ũrĩa mũtongoria wa bũrũri auga tũkabuata. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ Kenya kĩrĩa kĩrathũkia mũno nĩ too much freedom. Andũ nĩ mahetwo freedom nene mũno ĩgakĩra kiasi na nĩkĩo kwĩragwo too much freedom is very dangerous. Iyo niyo ikwenda irengarengwo tondu ni irathi muno very democratic gitirira po ithio tobe tuhethi Kameme TV hello Kameme TV hello bwana ndongo uhoro waku wakati muru ndongo hanya brother theka uhoro wa rucino wa Nyambura imuru hoko twara hukora ya bana banga. Asante sana ukwenda gutwira ate wa Nyambura rucinde ruru ngegeria thiyo cio ndega muno na listi wale rigoti rĩigari ĩratũkenirie mũno tondũ rĩtinegemera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ umenya andũ othe mararĩ TV-inĩ mageria kwĩhe mbeca handũ umenya Wanjikũ nĩangĩrarakarire mũno ũndũ nĩwe waraga raini kuma rũcinĩ nginya hwainĩ rĩu ũmenye no thĩna kana nĩ ũronaga rĩu kũngĩthiĩ ũndũ atĩ gũtuĩke matanĩko nĩ megũcenjio kambuni-inĩ ĩyo rĩ no mena rĩu kĩthurano kĩngĩracenjirio nginya tarĩki
ni riu hau nĩ tũrakenire mũno nĩ itua rĩa igoti. Nĩ ũkuona hihi ta atongoria maraingĩrĩra mũno kana atongoria kuma mĩena yerĩ nĩ ũrona ta maraingĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ magoti? Ũhoro wĩgiĩ magoti rĩ, atongoria mwena witũ nĩ makirĩte mũno. Tondũ mwena ũrĩa nĩwona maranegena na magathiĩ igoti-inĩ na gũgatuĩka nĩguo na nĩguo. No ũkonaga mwena wa Jubilee nĩ ta makirĩte ona ta marametigĩra. Ũkona rĩu andũ arĩa twĩhokeire atĩ nĩo mangĩthiĩ gũtũrĩrĩra magoti-inĩ ta mau nĩ maretigĩra ndiramĩhanĩkire. Aya, nĩ ngatho mũno Wanyambu. Ona tũkuga marute magũrũ ngonia mageka atĩ. Makaragia makonekaga onao me ũndũ mangiuga wĩiguĩke. Aya, nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku ndũgeithia andũ a Thĩka. Reke tuge thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndũng'wa mbũrũ mwega. Ndĩ mwega mũno nguro ũhoro wa Thĩka. Thĩka nĩ kwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Amba ũkĩtheria ageni aitũ. Twega mũno. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ndĩgĩcokie ngatho nĩguo kũrathire tondũ nĩ tũrakĩhoya gũkorwo na maumĩrĩra mega ĩ. IEBC nĩ ĩrakĩhotanire. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ kuga atĩ igoti rĩu nĩ rĩratuire kĩhoto gũkĩra rĩrĩa igoti inene. Igoti inene tarĩa rĩgemeire mwena ũmwe. No rĩrĩa gũcokia cira riko rĩratuire cira na kĩhoto. Mũtekũrora mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ũndũ ũngĩ ndauga ũcio marauga atĩ no gũkorwo na ngai haya yuro rĩ. Njuge hau aca. Ũngĩkorwo nĩmarenda gũteithia Kenya rĩ. Magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũkorwo gũgakorwo na ngai harĩ. Makorwo magĩbanga ũrĩa megũtũteithia. No matige kwambia kwĩra Kenyans atĩ nĩ marona ta gũgakorwo na ngaharo. Makorwo magĩbanga no ũkorwo matigũtwĩra ũrĩa magakorwo magĩteithia Kenya gũkorwo nĩ marĩ bata na Kenya. Rĩu andũ ndĩkĩmere atĩrĩrĩ. Mũinya nĩ gũkiumĩra. Thĩka tũraiga nĩ kumĩra 100%. Kenya tũtwakiumĩra mũinya tondũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Thank you. Asante sana Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Geithia andũ a Thĩka. Reke tuge thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Taboro. Yes sir. Wacoka mwana wa Thĩka. Ũhoro waku? Wakĩmenya nĩ ũcio. Mũnyĩrĩ wa waya. Ũcio nĩ mũnyĩrĩ wa waya. Ũhoro wa rũcinĩ mũnyĩrĩ? Ti mũndũ ona hanini. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga Mr. Buru rĩ. Hena kĩndũ kĩmwe ndĩronire kĩagĩra mũno ira. Tondũ andũ aingĩ matireciiragia igoti rĩu nĩ rĩgũtua ũguo. Andũ nĩ marakenirio mũno nĩ igoti rĩu ũguo rĩratuire. Na tũrarĩcokeria ngatho mũno. Tondũ kũngĩratuĩke rĩu ningĩ atĩ nĩ marathoni mekwambia kwĩrwo nĩ megũcabwo mangĩ rĩ. Gwĩciria niĩ ndikuona ta kuongerera na gĩthurano. Na rĩu noguo niĩ ona noguo ngũkiuga njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ. Tondũ tũronire itua rĩrĩa igoti rĩratuire rĩ. Na ithuĩ tũkeyumĩria biũ. Tũcagũre mũtongoria wa bũrũri. Na tũmũcagũrĩre andũ ake nĩgetha andũ aya matikanae gũteng'era igoti-inĩ. Na mateng'era igoti-inĩ tũgakorwo nĩ tũmacindĩte already. Nĩ ũguo nĩguo ingĩra andũ aitũ. Asante sana Mũnyĩrĩ na ũgeithie mũno andũ a Thĩka onawe. Ngũmageithia mũno. Tũraria ũhoro wĩgiĩ freedom. Mũrona inyuĩ mũrona ta andũ mahetwo freedom nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ wake. Reke njuge freedom ĩyo ngwaragia ũhoro wayo nĩ ũhoro wa atĩ mũndũ no eke ũrĩa kwenda Kenya. For instance, nĩ ũkuona wanasiasa angĩ ũkaigua nĩ maruma mũtongoria wa bũrũri. Ũhoro ũcio ndũkaga ona hanini tondũ korwo nĩ bũrũri ũngĩ ũrume president wakorwo igoti-inĩ the following day. No ugakora president witũ ona warumwo ona in fact nĩ kandi atwaragĩra angĩ ya kumahe kĩrĩa birthday wishes. Koguo nĩ kuonania ũmĩrĩru kana ũkirĩrĩria wa president witũ. Teka ũguo kwa Museveni urume Museveni. Freedom ĩyo rĩ. Freedom kĩndũ kĩa mbere nĩ njega mũno. Andũ mahetwo freedom nĩ njega mũno. Na ũrũ freedom ĩno twahirwo Kenyans rĩ. Nĩ thiĩte gakĩrie mĩhaka. Nona mũtongoria wa bũrũri. No menwe wacagũrirwo nĩ Kenyans. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ twagĩrĩire kũhe institution ya presidency gĩtĩo mũno. Aratongoria andũ 45 million Kenyans. Na nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmũhe gĩtĩo mũno. Ũkona nĩ athiĩ Mombasa. Mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ Mombasa mwena ũyũ.
yararumira president mwena uyu president athire gutwara maendeleo Mombasa tondu president ni wa mundu wothe rukenya riku athire gutwara maendeleo Mombasa mundu ngine amurumira mwena uyu ko freedom teo ti njega na tungithie na mbere na freedom ino ithuĩ no tugathukia bũrũri ũyũ witũ tondu kũngĩgĩtuĩka andũ othe no gũkĩrumana rĩ koguo na rĩ kũrĩkinya ona andũ matũra igoti-inĩ rĩ no kũrumana mararumana gũtikĩrĩ mũndũ wa kũmoria thĩinĩ wa katiba ya bũrũri ũyũ rĩ andũ nĩ mahetwo freedom of expression yani ũcio nĩ haki yaku ya gũkorwo ũgĩciria na ũkĩaria meciria maku tũngĩthiĩ tuge ĩhĩ ndwagĩrĩire kuga ũrĩa ũreciria nĩ tondũ ũrarĩrĩria ũhoro wa gĩkundi fulani rĩ kana ũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ fulani rĩ tũtigũkorwo ithuĩ nyewe nĩ ithuĩ tũrahotomia katiba ĩno na igũo twamĩhĩtũkire na njĩra nene no ndũngĩ rĩ mũrenda tũcoke harĩa mũkenya hatirĩ ũndũ angĩaugire tutirauga tũcoke hau ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ expression andũ nĩ me express no ti kuga ati urume president ati nigetha wonwo ni ura express we express na njira iria yagirire ya kuonania ati wina point ici urarehe thina ni undu wake ni undu wa point A B C D no ti kuga ati waruma president niguo wena freedom kana niguo express ũngĩthiĩ thukuru njerũ rĩ wende gwĩtigĩrwo rĩ mũndũ ekaga atĩa freedom yo ndiroka tondu nironire arutwo makihura mwarimu nironire ni Pokoti nironire arutwo makihura mwarimu iyo niyo freedom iria ndirauga ati iyo ni yagĩrĩirwo ni gukorwo ikirengwo murutu agathi ati akahura mwarimu utingihotete koguo wera stani mwarimu wako ndimuonaga ngamba kwiheta ambe hituke tulike cukuru ngithe cukuru ri ũgĩthiĩ thukuru wende kuonania nĩwe no kanyita kĩmũndũ kĩrĩa kĩnene mũno macio nĩmo mathĩna nĩkĩona cukuru ciracina nĩwona nĩkĩona gamu cukuru cigĩcinwo rĩu rĩ freedom ĩyo rĩ nĩkĩona ciana cigĩũkĩra kĩroko ni cigacina nginya macukuru tondũ mena freedom na rĩu makauga rĩrĩ ithuĩ tikwenda kĩgeranio tũtigeka kĩgeranio ithuĩ tũkĩna freedom ĩyo no tũreke kĩgeranio ĩto ndũ horo kĩrĩ constitution-inĩ mũndũ no eke ũrĩa arenda expression ĩho andũ magacina kĩ andũ magacina cukuru nĩguo no freedom nginya ciana icio ri freedom ya ciana icio ri korwo ni ma exercise wega freedom ĩyo ri ciana ri ona handũ ha gwĩcina cukuru ningĩ aciari magacoka mũhuko ri atĩrĩria atongoria he mũndũ wĩtagwo Mwathi na mũrata witũ wa Kameme haha okaga na he kĩndũ augaga kĩndũ gĩtagwo lazy thinking yani ũgũta wa gwĩciria tondu wa rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ciana rĩ tũtingĩaria ũhoro wa ciana na twarie ũndũ wa andũ agima thĩinĩ wa sentence ĩmwe tondu icio nĩ ciana cingĩrema rĩ nĩkĩo nyitaga mũtĩ ũkahũra mwana tareke niĩ njĩke ũndũ ũgĩre mũtĩ ũke ũgerie kũhũra nona tũtingĩdili na ciana ũrĩa tũtingĩdili na andũ agima na ciana ũrĩa tũradili na andũ agima koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ hena ũma thĩinĩ wa kuga atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa tũronia ciana tarĩu tũngiuga atĩ o kaũndũ kanini geke tũgathiĩ demonstration ũndũ ũcio wĩna maũndũ mega na wĩna maũndũ moru tondu ni wagirire mwana kuma agithomithio kuma munini re kuringana na niĩ rĩ no wagirire kumuonia atĩrĩrĩ no wagirire gukorwo onawe wĩna hinya wa gwĩtetera iwe mwenyewe ndũgagĩkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ gũgũikarĩra na gũgũtindĩka no nginya tũthomithie ciana gwĩtetera no hau mũrauga rĩ o mũndũ freedom na right yake rĩ he harĩa ĩkamũkarara naguo ngauga atĩrĩrĩ wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nĩ tũrĩ mĩtugo itũ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuonia ciana very good hoka nĩ ũhoro rĩu wa bũrũri wa Kenya nĩ twatukana rĩrĩa ciana citũ ciona mũndũ ta prime minister agĩikara thĩ rami igũrũ na azoka ona andũ magĩakia mĩaki kũrĩa street-inĩ athi cukuru ũndũ wa mbere o ũguo aronire gũgĩkwo mũndũ mũgima gũikara rami thĩ agathia geka ũguo agathia akoya kĩbiriti erwo nĩ hĩndĩ ya igeranio akona ndegwĩka kĩgeranio tondu ndathomete agacina cukuru koguo ũhoro ũcio nĩ ũndũ freedom ĩyo yũkĩte rĩu ĩkaingĩra nginya gwĩ ciana ĩkaingĩra gwĩ everywhere
thini wa society thithio turakiremwo ni kuonia ciana niguo ndirauga atiriri freedom iyo ri ni yanjiririe kurorwo weru bona kama urorwo weru na tucoke hanini mitugo itu na miikarire itu ya guki tondu tariu uhoro ucio wa ciana kuhura mwarimu uhoro ucio wandakaririe muno datara mwarimu wakwa uria wothe hau no tucokire hau bainare no tucoke nginya mirerere ya ciana kwi muciari tondu kuga nie gutire hindi ngai ati ngahure mwarimu ni horo ucio nduokire serious undu ucio datara ni mwari othe mathomithitie ona thaici ndamuona ngamba kurugama mwarimu uguo ni kuga atiriri uguo ni kuga no warerirwo wega society itu ina gathina uguo ni kuga kani hani tu kama uguo ni kuga no warerirwo wega tondu riri ugikura ri gutigakoragwo na demonstrations samba igithina mbere ndari okuo arafu waregire we guthii kuhura mwarimu nike kuga atiriri ucio ni horo wigie mirerera niguo njugire atiriri tutingiaria horo wa ciana tudire na ciana no uria tungidire na andu agima tondu we ugika undu ni uramenya niki ureka you know exactly what you're doing no mwana ni akobi uria ureka undu kuga ta demonstration ri no freedom ero tuga freedom ta demonstration igekwo ri nekagwo iria undu mwega no ni reha mathara maingi muno ta yo ke tauni andu aduka ni mahingire aria andu ore ingire ni mairwo iyo ni freedom turenda ona ndukwenda nginya ona thirikari yabe fundithia andu riri demonstration ri mara ku demonstrate horo wake horo wa free primary education mara kumaha thieni barabara na moment security maundu macio ni kuonia andu no we tondu andu aingire matire nginya na mitugo wona andu mathia demonstration na andu arenge 3/4 of andu acio ni mikora ni umirie tauni enda guthie kiyaga andu duka cia andu rewe is that the freedom that we want gutire ndonyo itari muguru ta compare maundu ma meri gutire bainari gutire ndonyo itari muguru koguo ona andu manginyita na andu 10 na marenda gwika demonstration yao marenda guthie marurungane na njira ya thayo kurio andu eri atatu hau thiini wao marenda guthie kubora marenda guthie kuiya marenda guthie guthukia no ti kuga atiriri riu ndungiuga atiriri kimumu kiu giothe ri tutikumetekeria guthie demonstration matigeti security ona security gakirora nginya andu acio uguo tiuga thigari ni cikoragwo ibirite wira-ini wao thigari tariu rora scenario no thoko cia Kenyanga nicio cikoragwo na gurukia ingi president Trump ahotari ni kwa na demonstration all makiria ya andu milioni no ni muonira ene yagire incidents ari no placard gumira street ini na placard no Kenya demonstration ciakuo ni andu mwathire kuya matuka mari angi andu ni mavorire ari angi guguo no ithuĩ Kenyans tumenye kasoro kaitu haria kari tondu ungicompare America na population hiyo yao na uria demonstration hiyo yekirwo ya Trump yari very civilized yes no compare horo wa Kenya na point yao makidrive kule marenda point yao no ni guku demonstrations ya guku ni uici mutheri ukoragwo ku Kameme TV hello Kameme TV hello Hello my brother msanii horo waku Kina rudo ngaporo ni msanii kirasi kuma mwena wa maema hiyo ndamurutira ngofia na tokori acio no korwo ndiri nayo ndungu wa broroci-inĩ rũrũ rwega asante sana msanii ukwenda gutwira atia rũcinĩ atiriri ndungu yes sir niona ndi umwe wa aria makenetio nĩ itua rĩa igoti na korwo magoti maitũ no mage gũkorwo magĩboro ndeto cia siasa ũrĩa cirathiĩ mũno tondũ rĩngĩ no andũ na nĩmekoraga rĩngĩ makĩgemera mwena ũmwe na matekũmenya kana makĩendaga rĩ no twende muno magatiga kurumĩrĩra mohoro ma uria kurathiĩ muno thĩinĩ magatwarĩrwo makautua na rĩki munene muno mbere ya gukorwo matuĩte ndungu wa mburu tondũ nĩ ũkũririkana niĩ ndahutĩtie atĩrĩrĩ handũ hatenda gũkanjwo nĩ kũrũgamĩrĩrwo ĩngĩ arũgamĩrĩirwo heo maĩnjenti na heo andũ arĩa angĩ megũthiĩ kũrora maratathi magĩcapwo ũguo nĩ hekwenda magoti maitũ ta rĩu ũguo marekire mũthenya wa ira makaroraga na nĩ maraugire wega muno marauga thikũ icio citigarĩte igoti riu inene ritiahotire kurora uhoro wa thikũ na maundu maria mangi makuga ati public participation koguo ni ndira congratulate itua riu ria irandungu wa mburu arabu ndungu wa mburu ri atongoria ni tugikinyire githurano riu nikio giki gia gitigia thikũ ici nini niguo na mutongoria wa bururi ni turatuika ni tukumuhenjia cia guthi kuria bunge
ndungwamburu handu itari ndiranyita andu aya maratuika ni marugamite na independent na ni andu aituri ni kurathi gugatuika ati makinya kuria bunge matikaheo kamweke ga gu support mwena omwe kana mwena urio ungi kana andu acio magaikara o uguo mari independent ati mundu no mwena uria arigwira uguo hau no twende tutawaririo wega muno tondu andu aya vene aitu na tutikwenda gute mundu ono mwe ndungwamburu. Asante sana Musani, na kiu ni kiuria kiega muno ni tugugicokia twina atongoria aitu haha o riu ndukehere mutambo-ini. Eke tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Kameme TV. Jambo. Jambo kwana atia. Gutire na uruo na hanini guku no thombe na ruhuho. Ukaina gatheru kuma kama ya ndeto rwa furai. Ati wetagwo atia? Gatheru kuma kama ya ndeto rwa furai. Ukwenda gutwira atia rucine? Na nyambe tumwire Kameme TV guku kama ya iguru muno. Asante sana. Riu niye ke njuge atiriri. Niye mwana wa wekio Uhuru afati guthurirwo jeshi yake. Ya mwana wa Jubilee tori mwana ungi wa independent ri. Atu acio na mathurwo ndo wa mbere meguthiuka buroka kuria bunge. Riu reke njuge Uhuru athurirwo jeshi. Jeshi ya thuti no ya independent matiguteo. Makinya kuria ni mabati magicaririo kawira kanini ni matigagikue ngoro thengi muno ni mkwagithio ni jeshi yothe ya Kamae. Kamuira uthie tereke ngori atiriri thiini wa county assembly ri guthurwo mutukanio kana guthurwo tu andu a Jubilee gubati guthurwo mwena wa Jubilee tondu ri mutukanio uyu ungi ri ni gutwehera githina muno na nikio na waigu ndakwira atiriri ona mwena uyu ungi wa Uhuru ri athurirwo jeshi ya Jubilee tondu aya angi mathurwo horo wa meguthi gutuika buroka kuria. Asante sana. Aya, reke tuwe thimu ya mwisho. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Aya, tweherere uhoro wigie freedoms na uhoro wigie magoti tondu ni kwarehwo ndereti ingi na no tukugeraga hau na ni njega. Kwina ugithie ngatheti-ini ino ya People Daily uthie karatathi ka namba 5 ugithie karatathi-ini ka namba 5 ni ukuona rugano rwi haha rwandikitwo ni Dina Ondari rugite independent candidates could determine the outcome of poll. Uguo ni kuga andu aria marathurwo merugamitie kiumbe nio megukorwo hihi magitua cira kana uria maumirira ma githurano giki gigukorwo kikihana tondu kwina andu 4,950 aria merugamitie mari andu kiumbe. Ngucanio no ndironeka tu o mwena wa Jubilee ni roneka nginyagia mwena ngwataniro ino ini ya NASA. Ukona atiriri atongoria miena-ini ino yeriri marathie makauga atiriri tuthurirei thuti tuthurirei andu thigari ciguthie guturugamirira kuria bunge-ini. Urarugama na kiama kia Jubilee urarugama we independent. Reke nyambe njigue meciria maku. Reke njuge hakwa hatiri na ngucanio iho. Undu uria uri ni ati ni guoya andu marenderio na guoya ni fear iminaga false evidence appearing real. Uguo niguo ritwa fear iminite. Undu uria important muno ni ati ithuothe especially andu a Central Province aria turugamite na independent turaunga mukono president witu hau hatiri na ngucanio. Ithuĩ turugamite ite icingi cia guku thi muraia niwe ukurora mundu uria ungihota kumurugamirira wega kuria thiini wa bunge. Na njuge ta nie ona andu a Kikuyu ni moi ndire ati nie na president twendugwo muno hatiri undu hangiuka ati ngithi county assembly ya Kiambu ndathurwo ringi ati ngorwo ndikuhota kunyita thirikari mbaru. Ni gukoragwo na miswada ya thirikari na ni gukoragwo na voting. Andu a independent obvious mari vutaga gwi mwena wa thirikari na ta riu tondu last time ndi athuritwo na kiama gia TNA ni turari na mungano itu wa andu a TNA na tukahota gusource andu a ciama icingi thiini wa county ya assembly ya Kiambu. Koguo hatiri uhoro wa broker, hatiri uhoro wa ati mundu eguthie kugurwo
undu uria important muno ni kurehe maendeleo mashinani, ni maendeleo maria muraia egukorwo agikenerera tondu ongorwo ni ta county assembly besha ongorwo ni ta ward development fund besha cirigayanagia ki ward, koguo hatiri handu ati tariu tondu ndikiri giti-ini hatiri handu ndirathiaga gwa TNA makahe basari ngatwarira andu a Kikuyu basari o haria voti-ini thiini wa budget ya Kiambu no ndirathiaga besha cigakorwo cia development cia andu a Kikuyu, ogo ni mabarabara cigakorwo cigaganitio equally. Undu uria ciama ciukagira kuria bunge ni uhoro wa miswada ya thirikari, na muswada wa thirikari wothe ukaga kuguna andu ogo ni ta county ya Kiambu, muswada wothe wa thirikari ukaga either undu uranyita andu othe ya Kiambu. For instance, finance bill ogorwo ni marihi, ogorwo ni uhoro wa miswada ya uria thirikari irenda gutwarithia na mbere, koguo muswada wi mwega na wikite research wega, hatiri handu ungithie kuvuti muswada wa thirikari uguithie whereas urathi guteithia andu a ward yaku, koguo ndirona handu hena conflict na hanini kama ndikiru kia ndingiuga president tungia kumuthurira andu akia Jubilee, foot soldiers akia Jubilee, kindu kia mbere ithu tuko tufirite muno, hati fata tuthure president tondu Uhuru wa Kenyatta tukimwendete, hati fata tumuthure tucoke na guku kungiri tumwikirire, iyo ni my opinion baina ria yake guku kungiri tumwikirire andu first andu independent hari andu umwe ta guku Nairobi ri tawo kuna Nairobi ri guku Nairobi ni kuru muno tawo we akiri Kiambu Nairobi nani no hoe andu othe mundu wothe na Kenyans aitu mundu wothe uri Nairobi ni tuthu ithu twathi county assembly ya Nairobi omenye last time niguo maendeleo magagi gukinyira mundu wothe Nairobi twashinditwo na mundu umwe nasara yari na majority na mundu uyu na mundu umwe mundu uyu umwe koro ari wa independent uyu no ngiumira na mbeca iria nyingi muno kanju Uti mona tangika atia utire mona tangithie uti mona tangithie wethago kuringwo gudiada kuringwo gudiada angiairiga gudiada thaa ciothe oni ngahoya andu aria mari Nairobi ni macagurire mutongoria wa bururi andu akia Jubilee na kwa mutongoria wa bururi ni auga ni arenda andu a Jubilee andu akere andu a mathurirwo hindi ya nomination na Jubilee ri ni kindu kiria ndingihoya tondu riu ni ihoya riake ona kiria cagurirwo andu ake a Jubilee ndona muno ta mundu independent Nairobi ndiraririyo horo Nairobi dia yo Kiambu tondu baira kiri Kiambu ta Nairobi capital city na kuria mutongoria wa bururi aikaraga Nairobi capital city ni wetu ikaraga ugacoka ugakorwa revenue ire yothe irathiruka mucio wa Nairobi ri president ari haha ri ukora control ni andu a kodi maundu mothe mara control ni andu a kodi koguo ithuĩ korwo andu ni mahote kwiyumiria kiroko tene muno mahote gucagura andu a Nairobi andu a Jubilee Nairobi kindu kia mbere ni twambe kumenyita mutongoria wa bururi ni amba kunyita niamba kunyita Nairobi kindu kia mbere kindu kiu kingi gia keri tungia kumucagurira ningi governor kana governor na kiacagurwo age ma MCA uti ndugathie na mbere Nairobi icio uraigo finance bills cio ciarehwo metha-ini andu aya ngiri to kuithe marike guithagia koguo uti kindu gigathie na mbere Nairobi tondu ona ko ni Sonko ari haria mbere ikarite haria guti kindu kahitukia leader of majority agikore mwena uyu ngiri uti kindu kahitukia koguo Nairobi ndigathie na mbere tondu nienda guthondeka Nairobi yes no andu aya ngina matingikatia koguo tungikona independence ingi ni tuthie na mugambo ria president Raki arauga to andu a Jubilee ni tukorwo na andu a Jubilee ona parliament andu ni mathuro andu a Jubilee uguo ni gudingiuga gugithie guikio kura andu maingira bunge binary ri guthia gukamba kurio ni kiama kirigo kiria kina andu aingi yes kiama kiria kina andu aingi ri gigathie gigatuika tuthurire riu majority yanyu kungikorwo andu aria independent nio aingi thiini wa bunge ri hagathie atia reke njuge wa mbere tondu ni ndikire thiini wa county assembly ya Kiambu
nyambe njuge bata wa guthura mutongoria ni mundu ungihota gukurepresent wega thiini kwa bunge. Wa keri mundu ungirugama ithenya riaku ati kayo gake ni kanua ka Wanjiku urio mucagurite. Wa gatatu mundu ungirehe maendeleo kana mundu ura understand athuritwo ni muingi eke atia to uri andu akikuyu mathurite. Wa mbere njokerie Senate na National Parliament ngatho muno tondu oni maracenjirie standing orders yao sika incorporate independent candidate ona ta ithui county assembly ya Kiambu mitaratara yo ni twikirite na tutire turahitukia na ni njui speaker no atwite ndaiko yothe tuthi tuhituki uguo noguo niguo county assembly ciothe ciagiriwo ni gwika standing orders tondu nicio ci governaga kana nicio ciathaga kiikaro kia bunge ciothe maigirie uhoro wa independent candidate thiini wa standing orders nigetha mutaratara ucio uthie na mbere na gutingikorwo ate watho kana standing order stikwaga handu cikuingiria independent candidates. Wa mbere independent candidates mebunge no makorwo mena mungano wao wa thirikari wa gukorwo mena thirikari iria ikuo igakorwo independent candidate me factored in thiini wa standing order. Noguo niguo ndirauga ati sheria icio kana standing order ciothe cicenjio uria Senate na National Assembly marekire. Koguo hatiri handu ati independent candidate eguteo thiini wa county assembly ciothe cia Kenya. Kama ukuria mwena wako marokire ukuria mwena wako marokire thiini wa thiku ciaku cia mbere igana rimwe ri priority yaku niki undu uria urona thiini wa thiku cia mbere igana rimwe no nginya gukorwo gwikitwo kuria mwena wako maroko ni uriku? Kindu kia mbere ni mai ni kuri thina wa mai muno no thina wa mai ri ni thina uthondeketwo ni andu mai makahigwo kundu guothe na maberethi yo kahigwo clean water zigoka koguo my very first 100 days ni gutackle problem ya mai ukuhota gutakwate thina ucio wa mai ri Komorok tau rogi wa Komorok kwina boreholes ta ithatu na itutaga wira na county government ni ya kwina boreholes ko kindu kia mbere ni ku rehabilitate boreholes icio andu mabe make atia mabe magia mai macio onako kwina ni ku rationing tutiakira ni kwina rationing no rationing at least ni gikagwo riri onako ni rigikagwo tukuri muthenya ri at least andå magakeheagwo mai onako ni marekeheagwo muthenya umwe kana mithenya iri tondu wonaga rationing iyo ri ni thiaga for a week mai magoka Saturday magoka tuko thenya cio tuko thaa 11 ni mahingirwo koguo nona gutie na ample time ya andu kuhota gwika atia gutaha mai koguo kindu kia mbere na kindu kire very important nginya atumia itu ni marateseka muno tondu wa mai ni horo wa mai mukuruta atia wira na thirikari ugituika ni uguthurwo ri ukuruta atia wira na thirikari ya county nigetha utigirire undu ucio ni wahanika? Kindu kia mbere Nairobi Water iri ni nyitanite na county government onako bado iri private no ni nyitanite na na tau Nairobi Water headquarters cirio hakuhi na Komarok koguo ri ni tukuhota kupatina na Nairobi Water tugire kurora riri ni hathina ukagira wa mai maci tondu andu acio no mahingaga mai na nio mahinguraga mai miberethi nio menayo koguo ri kundu kuria guothe kwina problems nginya cia miberethi ri no tondu kupatina nao andu itu mabe magia mai reke njuge tondu ni ndirauga andu akikuyu moge kazi endelee he project iria tutarikitie. Wa mbere level 4 hospital haria Thogoto igorova ya gatatu koguo ni rathi igorova ingi imwe iyo rike na equipo na andu majie guthondekwo na ina capacity ya andu 200. On the other hand hena barabara major tuhitukitie wa mbere barabara ya Kidifama ko gwikira rami Kidifama ko estate na kundu gugwitwo Udire icio ci thiini wa undu umwe binary thiini wa thiko igana rimwe hau naho nderetha undu umwe ni completion ya level 4 hospital ya Thogoto siwaraini ya Kikuyu town na ya gatatu modern market no rendo magoga igerani ndio icio mitaratara ndio ndi na mitaratara iria
ndirarĩ na niĩ nĩ ugo niguo mundu wa kĩgeranio rĩu mundu sekunde 30 kamera yaku nĩ ĩno Kamau warĩria andũ a Komarok mahoe kura anjĩrĩria andũ a Komarok nĩ ngatho mũno kwanja nĩ kĩndũ kĩa mbere na kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ mwathurire hĩndĩ ya nomination ndagwa ni asanti sana. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ twathi mweri 8 nĩ ndĩramũhea mũkaumĩra tene mũno gĩthurano gitũ gĩakorwo Komarok primary na Komarok secondary itu icio cierĩ mũgakiumĩria tene mũke mũcagũrĩre mũjagũre ndamũhea kura inyuothe mũjagũre na ningĩ mũcoke mũcagũre mũtongoria witũ wa bũrũri. Kĩndũ kĩa mũico nĩ andũ othe tũmenye to maintain peace thayo nĩ twenda wa bũrũri ũyũ witũ thayo witũ wa Komarok nĩ tũrawenda mũno tondũ twaga thayo bũrũri ũyũ witũ ndũgathiĩ na mbere tũtigacine bũrũri witũ tondũ wa gĩthurano tũtikarũire atongoria. Asante sana. Asante sana. Makwa nĩ kuga kamera yaku nĩ ĩrĩa namba 3 andũ a Kikuyu nĩ ngatho mũno nĩ ũguo mwanjagũrire mĩaka ĩyo ĩna ndĩmũhoe muhe kanya ka mĩaka ĩno ĩngĩ 5 he project iria major tũtigarĩtie kũ implement njuge mwathura mweri 8 mweri 9 ni no wĩra ngokĩra rũcinĩ thiĩ na mbere na wĩra twake thoko Gĩkũyũ twake sewer line tũthondeke Kidifama Estate mabarabara tondũ program icio ciho na nĩ cia gũkorwo cigĩteithia andũ aitũ thĩinĩ wa matũra-inĩ. Koguo andũ a Kikuyu muhe kura alama yakwa nĩ B best pamoja nĩ kuga ithuothe tũgũkorwo twĩ best twĩ handũ hamwe na Ngai wa muoyo amũrathime na njuge tũgokĩra tene mweri 8 tũthure mũthamaki witũ wa bũrũri tũmũikirie kura 100% na gĩthure binary athiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra wodi ya Kikuyu town tondũ nĩho ĩtongoretie gũtheru ongorwo nĩ ta garbage twarĩ na marĩma ma garbage harĩa civilian thaici nĩ tauni nĩyo ĩraũthororithirwo tauni ĩrĩa theru thĩinĩ wa Kiambu County. Asante sana watu wa Kikuyu mjague binary wa inaina ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka atongoria nĩ ũndũ wa gũikarania na mathaa macio mũikarania na ithuĩ. Asante sana. Njuge ndĩmwendere ũhotani thĩinĩ wa ithuro iria mũragĩthiĩ kũrũĩrĩra na njuge ta ũguo mauga rĩu nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na andũ makaumĩra maikie kura andũ makaumĩra na njĩra nene tondũ ĩyo nĩ haki yaku ĩyo nĩ haki yaku thĩinĩ wa watho ũkaumĩra ũthiĩ gũikia kura o mũndũ ũrĩa niĩ ndikuga no gũthurwo o mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũthura no ũka make sure atĩ mũthenya ũcio mweri 8 nĩ waumĩra rũcinĩ tene na warĩkia gũthurana inũka tigana